Igoti rinene ria Kiambu ni rituithanitie cira wa kana njohi ya Mũratina ni njohi njikirire mukana kana njohi ino ni njitikirie kuhuthika magongona-ini ma Ũgĩkũyũ. Kĩo tugagicoka tugekira Mũratina na ni tui nayo nongorio ya Mũratina Mũgĩkũyũ arongoragiria Mũratina ni tondu Mũratina naguo ni uri nongorio ya gutura. Mũratina uturaga muti iguru o nginya riria ugakura ukagwa thi ukome. Mũcirithania wa igoti inene ria Kiambu Abigail Mũchira augite njohi ya Mũratina ibatie kuhuthika na kunyuo magongona-ini ma Mũgĩkũyũ undu uria athuri aramati a ruriri matugiritie. Mwaki wa Nairobi Ndogo hereirio irwo ati ni imwe ya njohi iria ngananie athuri tutiũĩ uria tungirekire, koguo ni turakenera thirikari muno igoti rĩrĩa ratuire itua rĩrĩ, Ngai witũ arĩrathime. Kuringana na Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ, athuri arĩa matongoragia ndundu ya athuri matũra-inĩ nĩo marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũramata ũrugi wa Mũratina, nao wathani wa matũra magĩteithania kũheana marũa nĩguo kũramata njohi ĩno ndĩkahũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Ni sub county chairman na niwe wagĩire kũgĩa na kamĩtĩ ya gũthuthuria atĩ itũra rĩna rĩ mũthuri mwĩhokeku ũtarĩrugaga njohi ya kwendia, arĩrugaga njohi ya ndathimi. O itũra nĩ gwĩkagwo ũguo, na tũngĩenda andũ arĩa megũthugwo matikae kwendagia njohi ĩyo, marute wĩra o wa kuruga njohi ya kurathima igongona okorwo nĩ mo. Njohi ĩno ĩrĩa kũringana na athuri ĩbatie kũrugwo na mũtugo wa Ũgĩkũyũ nĩ ĩrĩ mũrugĩre na meharĩrĩria mayo kũringana na magongona. Hĩndĩ ĩrĩa gũthiĩ kũhagĩra njohi ya igongona rĩa rũracio ndĩkoragwo ĩnongorio ya ndĩngĩhagĩrwo ta njohi ũrarongoreria njohi ya irua. Ũngĩthiĩ kũhanda njohi ya athuri ya igongona nongoria yayo ti mwene rĩa wahandĩte njohi ya kũracia. Koguo igongona rĩa kũhanda njohi mũhandi na ugo wake nĩ amenyaga njohi ĩrĩa ahanda ĩna nongoria yayo. Ndundu ya athuri a kĩama kĩa Makuma Ndĩa nĩo mahandĩte cira igoti-inĩ makĩenda gũtaũrĩrwo nĩ igoti kana nĩ mabatie kũhũthĩra na kũruga njohi ĩno thutha wao gũkorwo makĩagagio mahinda kwa mahinda rĩrĩa thirikari ĩrahũrana na ũnyui na wendia wa njohi cia ndũgũgio na iria njĩkĩrĩre mũkana. Nĩ ũndũ wa gũtuĩka Mũratina ũkerwo nĩ njohi ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ĩkerwo nĩ njohi haramu, na Mũratina ti haramu, nĩyo njohi ya Mũgĩkũyũ ya kũrathima. Ũguo Mũratina kĩa Gĩkũyũ-inĩ nĩ njohi ya kũrathima, ti njohi haramu. Rĩu nĩkĩo marathiĩte igoti-inĩ nĩgetha mataũrĩrwo nĩ igoti kana nĩ haramu kana ti haramu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.